Makiaria igongona-inĩ rĩa mahoya kaunti-inĩ ya Kajiado muthenya wa umuthi, atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩmakũmithĩtie thirikari na njĩra nene nĩkĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Hao watu walitoa ahadi mingi zaidi na bado wanatoa ahadi kila siku, lakini ahadi tupu ambayo haina maana yoyote hata kidogo. Mishahara ile tulikuwa tunapata sasa imepungua kabisa kwa sababu ya ushuru, na pia bei ya chakula, bei ya nauli, bei ya fees, kila kitu imepanda juu. Magitongoria na mutongoria wa ngwatanĩro ya Raila Odinga, munini wake Martha Karua, mutongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, hamwe na angĩ aingĩ. Atongoria acio nĩmakũmithĩtie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũremetwo nginyagia kwĩgũrĩra irio, hamwe na kũgũmĩrwo nĩ magoti ma igũrũ makĩrĩha thirikari. Sasa uchumi yetu umeathirika, Wakenya wanalia kila mahali sababu ushuru inapandishwa kila siku. Nataka nieleze hii serikali, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta bei ya unga ilikuwa 170 shillings, ilikuwa bottom. Wakati Ruto aliingia bei ilitoka bottom imeenda up. Oho atongoria acio no mamũrĩkĩte ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri, makiuga atĩ nĩ ndeto ya kĩeha kuona thirikari ĩgĩthagathaga gũtwara maabitha a ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Hiti handũ ha kwamba kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi tumesema hatuwezi kukubali. Wameniambia mimi nisijamaze. Sio mimi nisijamaze. Yetu ya Azimio tushikane hapa mbele, there is light after the tunnel. Makiria nĩ mamũrĩkĩte ũmomori wa nyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, makiuga atĩ nginyagia mũingĩ ndwaheirwo notithi ya gũthama, na makiria handũ ha thirikari kũgitĩra indo cia mũingĩ nĩ gũthũkangia marathũkangia. Watoto wanakaa pale hawana makao, mvua inanyeshewa, shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani wako pale. Mahospitali, dispensary zinabomolewa, makanisa zinabomolewa, nyumba ya Mungu. Wewe unasema wewe ni mtu wa Mungu, kila Jumapili unakwenda kupiga siasa kwa kanisa. Mtu wa Mungu. Watu wengi hata hakuna na kuita nyumba, na wamebomolewa na serikali ile ambayo iliingia na siku ya kwanza ya kuapishwa walisema hamtawahi tena kuona watu wakibomolewa manyumba. Kubomolewa ni yeye. Hivyo niwaomba sana aache kubomoa na kurevoke mataito ya wananchi na aendeshe nchi kwa example. Yeye amesema ni Mkristo na maliza wa kusema ya kwamba not everybody is. Atongoria acio no makũmithĩtie thirikari nĩkĩrĩa maugĩte atĩ nginyagia bunge ya bũrũri nĩ ĩteanĩirie wĩyathi wayo, na rĩu nginyagia ndĩratua matua ũrĩa gũbatiĩ. Wabunge hao wanapata pesa lakini hakuna kazi wanafanya. Mswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge inapitishwa ndani ya saa moja peke yake. Unaambiwa kwamba hakuna saa ya kuongea. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Raila Odinga nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na riboti yake nĩ ũgũtũhe kahinda gaitũ gakerĩ ga gwĩkĩria twambe twĩkĩrie tũgetĩkĩra gũthira mĩtambo nĩ ya mũruto.